Ngwatanĩro ya twarithia a matatũ maugĩte o mũthenya wa rũciũ me wĩra ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ ndĩkahotomia mĩhang'o yao. So as Matatũ Owners Association, we believe that tomorrow we are going to work, and we've called upon all countrywide Matatus to make sure that we are ferrying passengers as usual, and we support the family which lost their loved ones, and we say sorry to them, and we are saying the government, that is the police, must make sure that the peace, they keep peace, and we must make sure that all Kenyans are safe wherever they are. Maugĩte mĩrũrũngano nĩ ĩkoretwo ĩkĩmahotomia na njĩra nene kĩwonjoria, makiuga nĩ maranyitanĩra na Gen Z gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ, no matikahinga wĩra. We as Matatũ Owners Association, we do transport. We are not supposed to be hired, and I think we've talked to all our members countrywide. We will not carry any goons, and we are not here to cooperate with any goons. We are here as peaceful investors, and we will continue doing our business as usual. Mũrũri no toyo kũrĩ ngwatanĩro ya twarithia a nduthi arĩa maugĩte ona rũciũ me wĩra o ta mũthenya ũrĩa ũngĩ wothe. Nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ a bodaboda makĩhũthĩrwo ũru, makahũthĩrwo ta goons, magakoragwo hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ kwĩna ũndũ wa gwetwo ta maandamano, andũ acio makahũra andũ acio mageka maũndũ moru mũno makĩhũthĩra vigivigi, no ti andũ aitũ a bodaboda aruti a wĩra. Kwa ujumla tunasema kwamba sisi mambo ambayo ya maandamano ambayo itafanyika hiyo kesho, watu wetu tunawaonya kwamba wasihusishwe na wasihusike palipopote, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara, sisi wanasiasa, na naomba machairman wetu ambao wako kwa stages wahakikishe kwamba area yako iko salama. Maugĩte kĩrĩa matarenda nĩ andũ a nduthi kũhũthĩka kũhotomia thayũ, makiuga arĩa makanyitĩka na makĩhotomia thayũ acio ti amwe ao. Kuna goons na kuna bodaboda. Bodaboda ni biashara, so wafanyikazi ama wafanyabiashara hawatumiki. Wale ambao wanatumika ni watu tofauti, na ndio maana wewe hata ukiwa pale jaribu kuangalia muundo za pikipiki zao na miundo za pikipiki zetu ambazo tunafanya nao biashara, utapata tofauti. So ndio maana tunasema wale ambao wanatumia pikipiki kwa njia ambaye sio ya kibiashara wasikuje wakatuharibia biashara yetu. Maruta wĩra wao na gĩtĩo, matĩe o mũndũ oro wothe mũhũthĩri wa bara ũrĩa ũngĩ, na matĩe Akenya arĩa angĩ, na ũguo matikahũthĩke ũru nĩ wanasiasa, na matikahũthĩke ũru na kwĩkuruhania na andũ arĩa ekinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.